Rĩu mohoro makia nĩ marĩkĩte gũthũndũka megiĩ mũini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia kũgoca Betty Bayo. Ndeto ĩrĩa at first nĩ amba gũkorwo ĩkĩmisunderstandwo nĩ amwe magĩgĩciria na gwĩkũĩra Betty Bayo nĩ kũhurũka ahurũkĩte, but it has been confirmed and verified that tiguo kũrĩa she is alive but sadly not well. Betty Bayo is currently hospitalized na akomete thibitarĩ wa AAR, na atĩ ona akoretwo mũrwaru gwa kahinda, na aini makĩrĩkana gũkorwo amwe nĩ maroĩ ũmwe wao arĩ Ngaruya Junior, na atĩ ona they have been trying to find a way ya Betty Bayo gũkorwo agĩthamio thibitarĩ ũcio arĩ wa AAR na akorwo agĩtwarwo thibitarĩ wa KU referral, no nĩ arabatara ũteithio wa kĩmbeca, and that is what artists have been trying to do to help her. Na ndeto ĩno ya confirm kana yakorwo ĩkiumbũrwo na Kinyi nĩ Kimani Ichung'wa, ũrĩa waumbũra he was involved by Ngaruya Junior who reached out to him akĩenda onake akorwo akĩnyita itemi harĩ gũteithia Betty Bayo, na niho agĩkorwo akiumbũra ũma wa ndeto ĩno and what has happened with Betty Bayo, this being what he has revealed. He kairĩtu ga gũkũ getagwo Betty Bayo mũini na akoretwo mũrwaru na admitted thibitarĩ. Ngaruya akoretwo na nditi nene mũno mena-inĩ arĩa angĩ ya kũmũcarĩria mbeca nĩgetha aume thibitarĩ wa AAR athiĩ arigitĩrwo kũrĩa KU referral. Koguo niĩ nĩ njũĩ aini aya, na nĩwonire rĩrĩa aini aya mathire kuona deputy president makĩrumwo na mũkĩrwo atĩ mũtigathikĩrĩrie nyĩmbo ciao tondũ nĩ mathiĩ gwĩ Kindiki, tondũ rĩu nginya nyĩmbo kũrĩ mũndũ ũrĩa wa kũmũdecide na irĩkũ mũgũthikĩrĩria na irĩkũ mũtegũthikĩrĩria, na mũdecide no mũgũthura na no mũtegũthura. Tuhoere Betty Bayo aigue wega nĩguo, na alinipigia simu jana desi aya thimũ ndĩraingĩra ndege-inĩ ĩrahora na ndamwandĩkĩra message ũtukũ, na Ngaruya one na mathĩna macio mothe anjĩra nĩ egũikia paybill-inĩ 20,000 shillings. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.